matire maundu anake metagwo njamba yehaire tu metagwo ikeno makenagie Ngai aria maikarite ni wega yehoe wayurirwo nĩ ũndirikana nĩ wandĩkire wega wathania mahoya athuri metagwo itugĩ matire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai arĩa maikarĩte thĩ ng'aragu mĩnene nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩria nĩyo na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ maikaraga hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ manyuaga hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ makenagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno arĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩnene nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩria nĩyo na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Asante ĩni hau ti niĩ ngũinithia tũgĩe na mũthuri ũmwe ainithie mũtigakiuge ũũ nake rĩ maũndũ mothe nowe ti niĩ mũthĩ tũrainithio nĩ mũthuri ũyũ tũgwĩtaga baba witũ hamarĩtwa njĩtagwo Josephat Mũrĩu na nĩ honokete thengio mũhũre irũhĩ wega enda ũtũhe rwĩmbo rũmwe rũgima tũcoke na ithuĩ tũke na hau hangĩ asante Idi tiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga oro ũguo na nĩndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩ waheire mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ndigĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ waheire igaga rĩa goro ndongoragia ndiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri aratakwa ndĩmũĩ ũndũ ũcio tondũ mũciarĩtwo na njĩra ya ũgĩ mami wanyu na mũnene wanyu na tũraga thĩinĩ tũraga igũrũ ikaraga imũmenyereire watho rĩa mwaheirwo nĩ ndoima bũrũri wa thĩ ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magari marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndaiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ gĩthima gĩkĩ kĩreke baba ndũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũrĩtũra na tũkĩrinara ĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie tũige karumbeta kanĩcu tũinũke nĩ njega mũno kũraya ma kũndũ andũ arĩega kuona atĩ kwĩna athuri aingĩ biũ na gwĩciria nĩ njaragia gĩthũngũ sometimes who is a father twĩna father andũ erĩ tũkoragwo na father mũciari kana father wa gathoreki ũguo rĩ no nginya wĩ mũthuri ũcagũre wĩ father ũrĩkũ wa gathoreki wa kũhunjia kana mũciari responsible. A father is a father who have a reason to quit but he never quit. Reke njuge atĩrĩrĩ ndĩmũhe karũgano kamwe athuri tondũ nĩ njũĩ athuri mũthenya ũyũ nĩ wanyu athuri nĩ mwagĩragĩra maũndũ maingĩ mũno maritũ ndĩmũhe gakwa niĩ mwenyewe ndĩna mwana mũgima ngokĩra rũcinĩ mwana wakwa agakorwo atĩ nĩ ahikanĩtie na niĩ nĩ ndarĩ na mũtumia gacoka gakinya handũ mũtumia wa mwanake wakwa kora na wakwa nĩ orire rĩu nĩenda kũmwĩra ndĩrenda kũmuonia handũ harĩa either mũthuri nĩ ũkoragwo ndundu-inĩ ya athuri kana ũkoragwo ndundu-inĩ ya kanitha tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩ mwena wa athuri rĩ nĩ ũgũthiĩ harĩa athuri magũtare tondũ athuri maringanagia kĩrĩra
kĩiguĩkĩte hau mbere makahota gũgũtara ũrĩa ũgwĩka atĩa wĩ kanitha ũgwĩka atĩa nĩ ũgwe maru-inĩ. Ndakirire ngĩũria mũthenya ũmwe atĩrĩrĩ, na tondũ mũriũ wakwa nĩ aranjĩra tũthiĩ tũkagĩre mũtumia wake tũmũcokie rĩ, acio ciari ngũthi kũmera atĩa? Niĩ mwenyewe ndirĩ bamĩrĩ ngwaria atĩa ta mũciari ũrenda andũ aya macokano na niĩ gwakwa gũticokanĩtwo. Kenjuge Bishop nĩ thengio mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩtire na ngĩkwĩrĩra ũhoere ũndũ ũcio no ahoire ũndũ ũcio na niĩ mwenyewe ngĩcoka ngĩingĩra mahoya-inĩ ngira Ngai gĩtũmi kĩa mwena ũrĩa na mwena ũyũ niĩ ndiũĩ, we nĩwe ũĩ, no ndakwĩra Ngai mwana ũcio wakwa rũciũ nĩ ngagĩa na hinya wa kũmuoya na tũthi kũrĩ aciari acio. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kũhoya nderire mwanake wakwa rũciũ rũcinĩ ũgokĩra nĩ tũgathiĩ kwa mũtumia waku, na tũtietire andũ angĩ, twathire tũrĩ ithuerĩ. Na rĩrĩa tũikarire thĩ twakorire aciari acio atwetereire. Ndaririe ngĩmarĩria na ngĩmera manguyo ũguo ndoka ta mũciari wa mwana ũcio na matikarore na hau thutha na mathikĩrĩrie ciugo iria tũgũkorwo tũkĩaria. Na rĩrĩa twarĩkirie kwaria aciari acio maugire nĩ twetĩkĩrania na inyuĩ na nĩ twetĩkĩrania nawe ta mũciari na nĩ twetĩkĩra mũirĩtu acoke kwao. Ũmũthĩ ũyũ mũirĩtu ũcio no ũkoragwo mũtumia thĩinĩ wa mũciĩ witũ na nĩ tũkenagio mũno nĩwe. Ũguo athuri a kanitha gũkũ kanitha-inĩ tondũ twauga kwĩna maũndũ maita merĩ, either ũkorwo gwa athuri ũheo kĩrĩra kana ũkorwo gũkũ kanitha-inĩ Ngai akarũgamaga nawe. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa warika maru-inĩ Ngai nĩ ekaga atĩa? Ngai nĩ acenjagia ũndũ. Na nĩ mwaigua kesi yakwa Ngai nĩ acenjirie kana ndacenjirie? Wa kerĩ, athuri nĩ hakĩrĩ kĩndũ wisdom thĩinĩ wa kũrera ciana nĩ ĩkoragwo ũrĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩ ngũmũhe ngerekano ĩno. He mũthuri na mwanake wake mathiĩte gũcera handũ kamũtitũ-inĩ. Mwanake akĩnyita gĩburuta agĩkĩnyita na guoko na mena ithe. Anyita na guoko rĩ, oririe ithe atĩrĩrĩ, baba gĩburuta gĩkĩ rĩ kĩ muoyo ĩ kana nĩ gĩkuũ? Ta njĩra wĩ mũthuri ũngĩra mwana atĩa? Nowe wĩna kĩo gĩburuta na gĩ guoko-inĩ, we nĩ wona akĩnyita na nĩ akũũria atĩ baba gĩburuta gĩkĩ kĩ muoyo kana nĩ gĩkuũ? Ũngĩmũcokeria atĩa? Yeah? Yes. A wisdom is very important. Matua me moko-inĩ ma mwana ũcio, tondũ mwana ũcio angĩendire gũconora ithe angĩaugire kĩ muoyo tondũ nĩona nĩ kĩanyitwo, mwana ũcio nĩ angĩkĩhinyire gĩkĩ atĩa? Gĩkue. No mwana ithe angĩaugire atĩ nĩ gĩkuũ, mwana ũcio nĩ angĩekire atĩa? Nĩ angĩakũnjũrire guoko one ithe ti gĩkuũ. Ũguo wisdom hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ararera ciana is very important. Ndũgateng'agĩrĩre kũjaji mwana kana ndũgateng'erere mbara. Aba wĩcirie mwana ũcio akũria atĩ na matua marĩa ũgũtua rĩ nĩ mekũ affect mwana kana matikwa mu affect. Ũguo wisdom harĩ athuri nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ingĩmwĩra, ingiuga Ngai wa muoyo wa mũrathime nĩ ũrĩa mũtũnyitagĩrĩra ta kanitha na mwenderee gũtũnyitĩrĩra na Ngai nĩ arĩ mũrathimaga makĩria. Amen. Amen. Hũrĩrai athuri rũhĩ magĩikara thĩ, tũikare thĩ ithuothe. Ini coke tũheo rwĩmbo rũmwe hau nĩgetha korwo harĩ handũ hega. Thuria makĩaga mahoya manyu agũkorwo gwĩ kũritũ mũno. Wĩra ũrĩa wĩ ciande-inĩ ciao nĩ mũritũ mũno, na nĩ kĩrumi kĩa Ngai nĩwe augire tũrĩage na mĩnoga na gũthithinaga. Koguo nĩ kũrĩ ihinda rĩa mũthuri gũthithina na no gũkĩrĩ ihinda rĩa gũkĩnoga nĩgetha arĩre mũgũnda-inĩ wa Ngai. Tũhe rwĩmbo rũmwe John. Wĩhe hinya na ũmĩrĩrio na ningĩ ũthĩkie Ngai no mwĩho arĩa othe mamwetagĩrĩra Jehova nĩ amaheaga hinya. Arĩa othe mamwetagĩrĩra Jehova nĩ amaheaga kĩrathimo kĩrĩa igĩte nĩ gĩaku
ndagikinengera tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere wendo tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mũterere wendo waroka. Asante. Thank you so much. Hari mutumia turatwarite uria Naivasha na nĩ ndenda kurikia nao nĩ tondu nĩ ndiramenya bishop nĩ aroka haha na nĩ arayũkia ciana na ngwendaga oka handaga acoke hau, koguo nĩkĩo ngwendaga twambe tũrĩkie maũndũ maitũ tondu mũthĩnjĩri angĩneo akinye kĩgongona-inĩ ndabati gũcoka na thutha, abati arĩkia atũtwarithirie gĩthomo na mbere. No tũtanakinya hau, Madam Ruth rũgama hũrĩrai mũkũrinũ witũ rũhĩ wega ũcoke ũkĩo haha ũko haha wĩna ndagĩka ciaku cigana ũna, ona ndũĩ maũndũ maingĩ ũrauga, ũgũcokeria andũ arĩa maragũtwarire ngatho. Na nĩ wega mũno mũndũ egũkũ kanitha ũgakoragwo wĩnyitĩrĩire handũ, tondũ kanitha ũyũ nĩ mũnene mũno, nĩ ũbataraga mũndũ akorwo na gĩkundi akoragwo nakĩo. Ta rĩu ira tũrarĩ aingĩ biũ kũrĩa Naivasha na andũ acio maratwarĩte mũtumia ũyũ, na nĩ tũrathire na bishop na Nes na Ndung'u na arĩa angĩ tũrahotithirio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kwenda na ithuĩ gũsupport andũ